ona ria ndaigaga deputy president Ruto niguo anjitikirie ndimutwarire ndumiriri ndamutwaragira ndumiriri ya kumukania maundu maria agoka gwika na korwo ni athikiriirie ri riu ni hindi angiramenya niguo tondu maundu mamwe ndangireka ngiaririkana atiriri ni nderitwo atiriri ingigeka uu no uri thirikari yakwa ni karitwa kuguo kwi maundu maria Ngai anjariirie Ruto abangite gugeka athuro ati riu wanjira maundu maria mabangite maria abangaga gugeka arikia guthuro riu Ngai ni anjirite maundu macio mothe riu nikio ndaugaga atiriri ndi nyoro ni ome hakuhi na akeri nikio ndamagwetaga no nyende mundu ari he mundu ucio ndimwire maundu maria Ngai arauga ndakaneke na riu ri ni akite kuota yamo riu ni kwaririo waragerio uguo na mugambo kana ni kwaririo ni njaragirio ngionagio ngero mwire ndakaneke no tondu ni agekwa no mwire ndakaneke na maroka nigetha mamuteithiririe kweheria Rigathi onie mwena opposition onie Raila ni amwendete oke marute wira no ni eheria Mugikuyu uri erito ndakanahinyiririe Agikuyu na ndakanameheria iteini na riu menye kinya kwina ingi muno mekweherio kinya Kimani Ichung'wa ni arehera. What do you mean? Ndindi Nyoro no arehera Gakuya no marehera niguo makiri hamwe uriku yotana andu mari aba weterere no ni kuri na hindi iroka ndiu ni kigigeko ndiu kana gatibe ga cenjio Uhuru acoke kana ni mundu wa ongi kana ni mwana wake kana no Ngai ni arauga na ti hindi auga Ngai ni augire thirikari ni ati uthamaki ni ugacoka kwa family ya Kenyatta no uthamaki wacoka ugathi miaka 20 what na miaka 20 igakorwo ya thayu miaka 20 ya thayu na miaka 20 bururi ni ugakura muno miaka 20 kabira ni ikanyitana tukanyitana ithuothe tuhane ta turaria na ruga imwe Ngai ni ekumuhurithania aria maraigire yes na aria maraigire no me ukorwo mo makieherio iteini ningi mucoke murwe mumenane muno na angi Ngai amahure na mirimu angi Ngai araiga kinya gukua Ngai ni ekuraga andu nigetha mumenye murekire maundu muete gite kia Ngai mugaikarira mutuanire macira no Ngai araiga atiriri riu kuri egutwira na gikuo ni undu wa uguo tu mareki weterera ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa nyi ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ni ngenete muno ni undu waku we mwiroreri wakwa ni undu wa uria uthiete na mbere kwirorera platform ino uga subscribe uga share video ciakwa andu aria mahuragira thimu ni ngenaga muno ni undu wanyu riria muranjira murani correct riria muranjira congratulations I feel so nice ungihota kuhurira thimu gutuma ka message go comment kuria ni ngenaga muno karibuni sana muthenya wa umuthi ni na mbere go subscribe kuni follow platform ini ciakwa ciothe YouTube TikTok and Facebook Instagram kote na watambua sana nyinyi mafans wangu nguririkania o kaundu kanini tu ndi haha ndugamirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Golden Dream Land and Properties Limited na ndina broti ndenda gutangatha na ndigitie broti nini muno ici ndirakwendageria haha Matuki Vandini just 5 minutes from Matu town Matuki Vandini turamita Baraka Gardens phase 4 broti ndira kwenderia ciringi 350 broti cihutĩtie rami mugunda hutĩtie rami mugunda wĩrigeirwo ukathondekerwo wega ugathererio wega ukenjerwo bara no ni ukwenjerwo mai handu nginya wekirirwo gate kundu uraingirira gate broti ndira kwenderia ciringi 350 hamwe na title deed na wakenda kuriha na kindu tutaga installment kwena installment ya mieri 3 na ya mieri 6 cagura rio kwenda gucagura ya mieri 3 ni 300 ni 400 ya mieri 3 ni 450 na mwe karibuni sana tuma hau gakwira horo wa Malindi ndina broti cia 50 by 100 cia ciringi 110 iria ugire ha cash kana urihe na thire wari ha cash ni 110 including title deed wari ha na thire ni 150 ukagirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 3 makutano tuthie kuo ndina broti cia 450 haha makutano haha maya ma moya broti cia kwina farafara iria ndirakwenderia 450 cia 50 by 100 na wagura na installment cio ka 500
na nyendaga ngakuhe namba ya director nigetha kamuhurira mukaraniria nake mukaigua na wega mugabangana uria ukuriha broti cio korwo ndwi na mbeca cia kuriha cash okorwo wina cash muhurire thimu umire ni urenda broti ya gutumira map ubuke tondu ni muthuri mwega muno na nikio heanaga namba yake tondu niendaga ku deal nawe direct. Namba ya director ni 0727 004455 0727 004455. Karibuni sana muthenya wa umuthi na mukiigwe mwe haria hagiriire. So karibuni sana na ni ngendaga kuga ati maundu maria muiguaga makiario guku kana ona maria makwario guku muthenya wa umuthi ndukoragwo wi murugamo wakwa na ndukoragwo wi murugamo wa platform ino itu. Asante. Na riu muthenya wa umuthi ni ndoka haha na muthenya wa umuthi ngwiciria guga ndina surprise. Ndina muthuri ndungata ya Ngai tukoretwo tukihunjia nayo guku tukaheana ndumiriri no ni rakiambite kunjurira ni kunjira kana ni Ngai wewe twacoe guthigwa saibo na ngakitika muno ni gucererwo ni muthuri uyu reke ndimwite prophet of the nation nika ni nguhitia ngiugo guo tondu ndarora ni ndi umwe twakoretwo tukirekodi na Reverend Maina wa OTC like is it 2 years ago or 1 year 2 years hindira ndarekodagira kundu mukawa-ini ni ndakoretwo ngirekodi na ndungata ino ya Ngai ne karagia maundu ne kamacokagira muno nginya ngakinya handu ngaboeka ngariga gwatiriri thuri uyu ri undu uyu aracokera uguo na agateterithia ri ni uriku no tondu na andu ingi ni ndonaga magithie comments ini hihi na magakomenti makauga riu uyu nake aritindaga akiuga gacagua agaki ona maundu mamwe ndonaga tari impossible tondu ni mukiwe ringi twagithura muthamaki tukoragwo tuki expect athie miaka 5 na ndina video ndinayo haha video ta ya miaka 2 mithiru Reverend Maina wa OTC ni twarekondire hakuhi video ta inyakiraga rigathi wa gacagua ndaguthaitha uthikiririe tu mundu uyu mwinake kana our president he handu ha gukinya mukorwa ati nginya mutingirianira hena atongoria aiganona maragubangira ndika ugite mugwanja maragubangira maundu riu ni nani ndagikira guo ngari gwatiriri ai andu aya niguo urakiona maratwarana wega chemistry ile yariho hindi iyo na maundu macio ndeciragia hihi no ko ni maundu magekika twi githurano-ini kiu kingi na Reverend Maina wa OTC ni ateterithagia kauga tutigukinya githurano kiu kingi mwaka uyu ungi kuroka niguo kugia na riu maundu macio ni marokire kuhinga ni actually ni ngoretwo ngipost video icio Facebook ni njui mundu uria unumagira Facebook ni akoretwo agiciona na ndirona titheru mandukana huthie ndumiriri na ndukana huthie ndungata ya Ngai tondu ni kuri andu aingi hihi maikirie mahiga hindi iyo magiukirira undu ucio nginya magikumena makiugo uyu nake ni ndumiriri ciana kwa tindaga akiheana no urathimu rua heanaga ndungiaria kaundu kega ona niguo ndeyuririe hindi mwatiriri riu ngiaririe kaundu kega warie kariku no urario uria kurekeka so maundu macio ni makoretwo mekikite na hindi iyo maundu macio maragithiaga na mbere ni njui ni turakoretwo tugiethana no hihi ni undu wa ringi mihango yaku kana yakwa turakorwo tuginona na tondendaga tuke twari undu ucio haha na tondu Ngai ni akinyanirie ihinda riri ngafilona ndu muno ni undu wa kuguka kundu guku so we karibu sana. Asante Reverend Maina wa OTC munabii wa bururi riu ri abogeithia andu aya tondu ndina ciuria nyingi muno ndaigua igikuria. Okay, thank you. Nyambere kigeithie mwiroreri Masaimo K niguo njuge ndamugeithia na ngethisia ndo mwathani niguo ni njitagwo Reverend Maina wa OTC na ndi munabii wa bururi ona mabururi niguo na tini ndeitirio guo na tini ndetwire Ngai wanduire uguo niguo na nikio maundu maria mothe Ngai anjira njarie nimekikaga either memega kana memoru tondu moru twiragwo nigetha tuhoe na twa kuhoya ri uruga twofaniria niguo koguo toguo igwa Saimo akwira ni njui hindi yo gutiri andu mangiathikiriirie tondu hindi yo andu marikitie gwithurira muthamaki mauria marenda niguo mugikararia ndumiriri ya Ngai igathi wa gacagua ungirora video icio ri ona ndenda kurora comments tondu kwaruma naguo mawatindaga ho kiuga rigathi wa gacagua ndaguthaitha
mutongoria witu itikira tutuikare thi gwira uria Ngai arenda riu menye kwari na thina tondu no menye tungiikarire thi ri ndimwire atigane na Ruto ri ndangeiguire ngiri njera tha ici Ngai umenye ngiri njera tondu ndumiriri uraheana niguo ni rehaga gikuna ni rehaga kuoho nima koguo hindi yo matingianyitire no nie no ndikima understand niguo tondu wa mbere ni monete Ngai ni okite na ndumiria yari ho ni ora ndonaga rimwe ndariga gore va niki ikiuru mu ni njui wari omwe no cio no haria ruitangia guikirie mahiga no ndonaga atiriri turora hau muthuri no ni atiriri ona re ndakiraga ona Ngaru ya junior ri kai riu meha ni amere ni makarekio ni Ruto Ngaru ya nyonaga akiuga ati mere nyimbo ici muraina ri na muigai ri na iria moinire hindi ya Uhuru ri haria Githurai ri niguo ni ikamurehere giconoko mamenera hau nginya muthi uyu riu ni hindi marona riu mokite uria ndumiriri ya Ngai erauga niguo ona ko riu ringi maragioka makonekana tari ni undu kwa githuka na kuria moka mwena uyu ri riu ni hindi me ndumiriri-ini ya Ngai iria Ngai augire atiriri ati kaundu gothe Ngai arauga gutiri kaundu gatakahinga ona aya aya urona makiugira Ruto ngemi makimucugagia Ngai araiga ndumiriri ni ikahinga no video no ni ariri kwanza ndamiandikire ndumiriri ya bururi na ya vice president Rigathi Gachagua video no ni ariri ni ya 13th February 2023 2024 this was 13th February 2023 yeah ona hengi hau thutha twaritie uhoro ucio ni ngucirora ciothe haha ira ndere mwiriri atiriri ona mathuro matikani na miaka iri menake niguo na ngwiciria ni twekire video ta ithatu mataigirite thirikari-ini niguo ngimwira uria gugaikara mukahitania na andu aria marathukia thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nio magathukia thirikari ira iroka na ni makamutigithukania no guo riu niguo kuri nieri aria manumire ri ni no ndimarekeire na ndikoragwo na hakuigo maundu ningi ri no ndima understand tondu riria urathira mundu uria arenda ri niguo akenaga no ukirathira mundu uria atarenda ndangikena koguo undu ucio ti wa kumakia ni andu magire kuga atiriri tondu ni twarumire Reverend Maina ri na maundu maria aritie ni mahingite ri ni mamatina ni na miaka iri uria ndaugite ndinathira ino ingi no na twekire video igire kirumaniririo ndumiriri ya bururi na ya Rigathi Gachagua kuma kwi Ngai ino nayo yari ya 25 January 2023 ino ni ya January cio nginya cia kiria cia 2022 niguo ona he mundu woririe atiriri andu acio ruga mugwanja makumukirira nia riu ri ona ndakimagwetaga haha ngandu agwetete hindi iyo twina kuria ri he video nona handu twarekondeire haria iguru tiga haria twari kianda haha iguru niguo he handu ndamagwetire na hau niho ndamukiro kinya ni atongoria othe magitiga kunjoera thimu to ndagwetaga Moses Kuria ndagwetaga Ndindi Nyoro ndagwetaga Kimani Icung'wa Kimani Ngunjiri niguo ndathiete Gakuya ndamugwetaga niguo mari andu mugwanja ona hahe mundu ruga atiriri ati we Maina we waugire Ruto ti mutongoria mwega reke mundu ucio athane na thayu tigana nake no comment yo ndoneka ata ndiramuingirira na nie ndiamuingagirira niguo na reke ngwire Saimo mambo bado maundu maria Ngai anjirite mundu ucio agoka gwika ni moru na ni maritu ona ndekite kuota yamo what do you mean maritu koguo ni riu ni uri makagia wari undu tondu riu ri andu magiro mamenye atiriri nona hindi ndaiga kinya Ruto deputy president no nyende athikiririe ni Ngai kwi maundu anjirite no Reverend uyu arauga atiriri forgive me because I cannot believe him yakwira hindi ono gwakire gwakanu biu ndangigwitikia ona kungithia atia riu undu ni matiganite ri na gitikie niguo thomenge hau cirore hau aya uyu arauga atiriri we ati we uratwira Ruto ni rejectitwo ni Ngai niwe mutongoria uratutongoria niwe muthure ni Ngai riu niwe muthure ni Ngai ati uyu arauga atiriri ati huyu anashindaga kituzie uoga na stories za Gachagua
ndakwira atiriri to maundu ne kule marage comment positively reke njethe we aragia tu ndamĩona kũrĩ arĩa marĩ mwena nĩ ũyũ ũngĩ wauga atĩ false prophet atĩ we wĩ prophet wa maheni nĩ prophet wa maheni rĩ ũrathire ti mũhingu ningĩ rĩ ũrĩa wothe ndarathire rĩ ndiarathaga ngĩenda kĩndũ kĩa mũndũ na ndiĩ mũndũ ndetagia kĩndũ ona rĩrĩa ndaigaga deputy president Ruto anjĩtĩkĩria ndĩmũtwarĩre ndũmĩrĩri ndamũtwaragĩra ndũmĩrĩri ya kũmũkania maũndũ marĩa agoka gwĩka na korwo nĩ athikĩrĩirie rĩ rĩu nĩ hĩndĩ angĩramenya tondũ maũndũ mamwe ndangĩreka nĩ angĩraririkana atĩrĩrĩ nĩ nderĩtwo atĩrĩrĩ ingĩgeka ũũ no rĩ thirikari yakwa nĩ ĩkaritũha koguo kwĩ maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie Ruto abangĩte gũgeka athurwo atĩ rĩu wanjĩra maũndũ marĩa mabangĩte marĩa abangaga gũgeka arĩkia gũthurwo rĩu Ngai nĩ anjĩrĩte maũndũ macio mothe rĩu nĩkĩo ndaugaga atĩrĩrĩ ndĩ nyoro nĩ ome hakuhĩ nake rĩ nĩkĩo ndamagwetaga no nyende mũndũ arĩ he mũndũ ũcio ndĩmwĩre maũndũ marĩa Ngai arauga ndakaneke na rĩu rĩ nĩ ekĩte kuota yamo rĩu nĩ kwarĩrio waragĩrio ũguo na mũgambo kana nĩ kwarĩrio niĩ njaragĩrio ngĩonagio ngero mwĩre ndakaneke ũũ no tondũ nĩ ageka ũũ no mwĩre ndakaneke na akĩrwo ndakanahutia Gĩkũyũ akĩrwo ndakanahinyĩrĩria Gĩkũyũ ũguo abangĩte na maũndũ mangĩ ma kũmeheria itĩ-inĩ na kũmahinyĩrĩria na kũmekĩra guoya na kũmekithio na maũndũ moru gũkĩra kinya kwendia guoya ũcio Ngai akiuga ndageke maũndũ macio na angĩgeka thirikari yake nĩ ĩgathingitha koguo rĩ maũndũ marĩa mothe Ngai anjarĩirie rĩ tondũ mwaka ũcio nĩ ngũririkana mwaka wa 2022 na 2023 nĩ ndaririo ũhoro ũcio mũno ngĩona andũ matirani understand ya rũrĩrĩ kinya ngarĩra mũno rĩu rĩ maũndũ marĩa mothe Ngai anjĩrire rĩ nĩmo rĩu areka maũndũ marĩa onagia andũ nĩgetha mamũthure monete na Ngai rĩ nĩ atiganire namo tondũ kwĩ maũndũ marĩa Ngai augaga mũndũ ũyũ agoka gwĩka no niĩ rĩ njĩre andũ matige kũmaka tondũ Ngai augire oneka maũndũ macio Ngai ekũmũthingithia ekũmũmakia thirikari yake Ngai ekũmĩthingithia na ekũmĩharagania mũno atĩkĩ na ekũmĩharagania what do you mean kũrĩ andũ mekũmakio mũno o enyewe nĩ mekũrũa mũno o enyewe no aya mareheririe rĩgathĩ rĩ no Ngai ekũhũthĩra na nĩ mekũmũnyararithia mũno tondũ tũtigĩtie hani areke tũingĩre mwaka wa 2025 nĩguo Ruto akamenya atĩrĩrĩ ndekire wega kweheria rĩgathĩ tondũ o aya mahũthĩkire no niĩ heanaga ndũmĩrĩri rĩu mũtigakĩnumei mweterere muone mwaka wa 2025 nĩguo o aya marahũthĩkire arĩa mahũthĩkire kũhũra Uhuru nĩo marahũthĩkire kũhũra rĩgathĩ nĩguo na nĩo mekũhũthĩka kũmũhũra na Ngai nĩaigire nĩ agatema njĩra nene mũno ĩrĩa ĩgatũma tondũ nĩ agatũhinyĩrĩria mũno ithuĩ na tũme bũrũri wagage mũno na kwage thayũ Ngai nĩ agatũma kĩũndũ o kũgĩa na kĩũndũ nake gĩkũmũmakia o ũrĩa tũramaka no ũrĩa tũrahinyĩrĩrĩka Ngai nake Ngai akiuga nĩ ekũmwĩka kĩũndũ tareke ngwĩre nona njĩra ĩno aragerire ya kuoya andũ a mwena opposition aramekĩra thirikari-inĩ ti Ruto aramekĩrire nĩ Ngai ũrenda gũthiĩ ũguo na wenda kũmenya rĩ thaa ici nĩ arerira what do you mean nĩarerira tondũ Ngai aramũtũgũgia meciria maramwĩra atĩrĩrĩ atĩ arehe andũ amwe na opposition rĩ thirikari yake nĩ kũgĩa na thayũ na maroka nĩgetha mamũteithĩrĩrie kweheria rĩgathĩ onie mwena opposition onie Raila nĩ amwendete oke marute wĩra no nĩ eheria Mũgĩkũyũ ũrĩa erĩtwo ndakanahinyĩrĩrie Agĩkũyũ na ndakanameheria itĩ-inĩ na rĩu ũmenye kinya kwĩna ingĩ mũno mekweherio kinya Kimani Ichung'wa nĩ arehera what do you mean Ndindi Nyoro no arĩehera Gakuya no marĩehera nĩguo makĩrĩ hamwe ũrĩkũ Kimani gũkĩrĩ hĩndĩ agathiaga State House akagirio kũingĩra gũkerwo mũndũ ũcio mamona ndakaingĩre gũkũ Kimani Ichung'wa gũkĩrĩ hĩndĩ matagathia mũcemanio ũmwe na president tondũ ekũmũgarũrũka nake Kimani Ichung'wa anjie kũmũhũra koguo rĩ Kimani Ichung'wa thĩna-inĩ mũnene mũno nĩ athũkirie kũrĩ andũ ao na rĩu kũrĩ ararĩ rĩ agĩthũkia rĩ nao
nä mekä roho wa kwanjia kũmũmena na nä ekũnyararĩka mũno na niĩ ndina ũru na Kĩmani Icũng'wa na niĩ no mwana witũ nĩ ndĩmwendete nĩ mũgĩkũyũ witũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ahoe Ngai amũteithie mbara iria imũng'etheire nĩ njũru gũkĩra cia Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ njũru na nĩ nditũ na nĩ ikũmũcaithia mũno na Kĩmani Icũng'wa ningĩ acoke ningĩ agĩrũgama 2027 age gĩtĩ koguo kwĩna ũgwati mũnene mũno na andũ magetĩkia na ndũmĩrĩri ĩno nĩguo tondũ agĩcoka kũrĩ andũ ao Ngai nĩ ekĩrĩte andũ roho wa kũmena Kĩmani Icũng'wa nona o harĩa athiĩ nenda kũmenya nĩ athiĩ Mũrang'a nĩ athiĩ kũrĩa kũngĩ egũkorwo akiugĩrĩrio egũkorwo akĩhũrwo tamu ĩno yothe koguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ no mone ta mekire wega na Kĩmani Ngũnjiri na nĩ wega tondũ nĩ arakĩhũrĩra thimũ akanjĩra tũgwĩka atĩa no hĩndĩ ĩyo matiahũraga ndamahũragĩra maigua nĩ Reverend Maina mũnabii makarenga rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ marathikĩrĩria na makanjũria rĩu tũgwĩka atĩa rĩu nĩ metane mũcemanio maikare thĩ ndĩmarĩrie ndĩmere ũrĩa Ngai arauga na kũrĩa matereire raini na ũrĩa megwĩka nĩho ngwenda kuga atĩrĩrĩ president rĩ na ithuĩ tũngĩenda ahote gũtongoria bũrũri wendi wa ngoro citũ tondũ bũrũri ũngĩaga thayũ rĩ ona ithuĩ tũtingĩgĩa thayũ no Ngai nĩ amwĩkĩrĩte kĩũndũ gĩa kũmũnyararithia bũrũri ũyũ na bado kwĩna andũ angĩ ekuoya a opposition ekire thirikari-inĩ na kũrĩ andũ angĩ ekuoya matathurirwo magire kura ciagire kũigana nĩ ekũmekĩra hau nĩgetha agerie kuona kana nĩ ekũhota kũwin Agĩkũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩo nona arenda kũgera shortcut no shortcut yake ndĩkũmũteithia tondũ andũ arĩa egwĩkĩra thirikari-inĩ a mwena opposition ekũmekĩra oĩ nĩ arata noĩ nĩ makamũteithia 2027 no Mr. President ndĩrakũiguĩra tha mũno tondũ ũrĩa Ngai egũkũnyararithia bũrũri ũyũ na niĩ ndingĩenda ũnyararo ngũkũhoera Ngai wendeke no kwĩna kĩnyararo kĩnene mũno kĩ mbere yaku gĩa kũnyararithio na maũndũ marĩa ũreka ũtangĩhoya Ngai no thiĩ makanitha-inĩ ũhoe mũhera Ngai nĩ egũkũhatĩrĩria mũno tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩteng'eranĩtie nawe mũno na kĩraiga gĩtigũkũhurũkia kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũkũhũra na mĩrimũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũkũhũra na pressure kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũkwagithia thayũ na niĩ ndiraria ũguo atĩ ngĩenda ũru wĩkĩke kana ngĩkenerera ũru no nĩ atĩrĩrĩ arĩa mamũiguagĩra rĩ nĩ mamwĩre atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai rĩ kĩmũteng'eretie na nyũmba yake kĩgongona kĩa Ngai rĩ kĩgũteng'eretie na andũ arĩa ũrahũthĩrire meheria Rigathĩ wa Gachagua na andũ acio ũrahũthĩrire ti kũmenda ũmendete tondũ amwe ao Ngai araiga no ũkũmeheria itĩ-inĩ tondũ nĩ kũmahũthĩra ũramahũthĩrire ti kũmenda ũramendete no Ngai araiga atĩrĩrĩ hamwe nawe na weterere nĩ ũkuona njoke njuge atĩrĩrĩ ũrĩa wonire mũreheririe Rigathĩ na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto tondũ korwo mehia ma Rigathĩ maigora tiri-inĩ na maku maigora tiri-inĩ mwena ũyũ ũngĩ mathimo maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ moru gũkĩra ma Rigathĩ maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ moru gũkĩra kinya atongoria arĩa ũrahũra na arĩa ũrahũthĩra koguo rĩ we ndũnona mehia maku ũretheririe ũratua Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wĩna mahĩtia nĩ ũrathiĩ gwa kabira ici ingĩ no kahumbo mathaga ma kabira ici ingĩ ma ũndũire wao no ithuĩ twaina nyĩmbo citũ rĩ iria ciainĩtwo nĩ Akamarũ rĩ mũkauga Rigathĩ araria Rigathĩ kuga nyũmba itũ rĩ twĩhande rĩ gwatuĩka nĩ ũkabira maũndũ macio mothe we nĩwe wĩna ũkabira ithuĩ tũtirĩ na ũkabira tondũ ithuĩ Mũgĩkũyũ gũtirĩ handũ tũrarũa na Mũnjaruo gũtirĩ handũ tũrarũa na Mũkalenjin na Kalenjin matirĩ na thĩna na ithuĩ Maathai matirĩ na thĩna na ithuĩ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna na Mũgĩkũyũ no mũthamaki na ndaratwendera wega na niĩ nĩ njũĩ gĩakwa nĩ gĩgetĩkio kĩa hinga njoge ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai arokũiguĩra tha na agũteithia mũno we nĩ ũronire maũndũ maya ma nĩ ngeithanirie rĩu ona ngeithia ngani cikwamba kũhurũkoro ũguo nyambe njuge atĩrĩrĩ ndĩrenda kũingĩra hau ha mũndũ gwĩtwo Gĩthure Kindiki itanaingĩra hau rĩ nĩgetha ndikariganĩrwo nĩ nĩ njaragia ngariganĩrwo maũndũ mamwe njĩre andũ aya wa mbere ndĩmacokerie ngatho
na poleni sana tondu ndagĩkorwo ndanjĩrĩria nĩ tondũ ũrĩa mũrũgamĩte na ithuĩ na kanitha ũrĩa twamwĩraga na buru ĩrĩa ĩrakoretwo ĩna thĩna tondũ nĩ ĩrambũrĩtwo yothe tondũ nĩ ĩkĩrirwo ĩgĩthũka nĩ tũrarĩkirie kũmĩkĩra na nĩ tũthiĩte wega biũ na rĩu nĩ ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ĩrĩkũ nyamũ ĩno tũrekĩra ĩno ĩkĩragwo bũrũri-inĩ aca terazo nĩyo tũrekĩra na nĩ tũgeretie mũno na Ngai amũrathime nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo o wiki oro ĩno na gwĩkĩrwo wiki ĩno ngwĩciria wiki ya Monday gakorwo ĩndĩku nĩ tũrĩhĩte mbia nyingĩ biũ tondũ nĩ twatũngania na kambuni njega ĩratwĩra twĩkĩre tũkĩrĩhaga o kahora na nĩ tũrĩhĩte 800 tugatigia 600 na tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũgambo ũka wĩnyitithania nakĩo Ngai nĩ gũkũrathima nĩgetha coke tũhake kanitha rangi twĩkĩre icicio twĩkĩre itĩ kanitha wa Ngai ũrĩke tũhingũre ona okorwo nĩ December njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ itanauma hau Sunday ĩno nĩ ya mweri 17 twĩna harambĩ nene mũno na Ngai atũmane tu tondũ aigire kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩake na nĩ ũthurĩte andũ arĩa megwaka niĩ ndĩrarutĩte kandi 2,000 na kandi icio cirĩ o ngari-inĩ rĩu ũraheana heanĩte kandi 3 nĩ ũranyonagia kandi ma rĩu niĩ rĩ ũrona kandi icio cia nyingĩ niĩ wĩra wa Ngai nĩguo ngoretwo ngĩruta mũno mahoya ta rĩu ona ũguo ndoka ngumĩte mahoya ũkĩhũrĩra thimũ ũmũthĩ Thursday tũingĩraga mahoya thinacara nĩguo cia rũcinĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩna wĩtĩkio Ngai nĩ egũtũmana we ũtũthikagĩrĩria wĩ hau rĩ mũthenya wa Sunday ũka harĩa Blue Spring Hotel nĩho tũgakorwo na harambĩ nene mũno woka kũu nĩ ũkona aca aitũ nĩ magakuonereria harĩa tũrĩ na kanitha no kuo tũgathoma kuma rũcinĩ koguo kinya thaa 4 ũke tũthome hamwe angĩkorwo kwamba gũthoma kwanyu ũke thaa 8 ugoka tunyitanire turogote mbia cia gwika harambi na ni gukena muno na ni kuri na kambuni nyingi muno ciugite ni igoka nigetha matu support ngakena muno ndwina mweshimua Moses Kuria na Nigeria ni agoka agiko ni muthure ni agoka ndi nyoro ni agoka na twina andu aingi muno na gavana Kahiga na Nigeria nake no kinya ekinyie ugo twina andu aingi muno magoka na twina MC mwega muno Karangũ wa Muraya na Ngai amurathime na mwike maundu mega na kamwe hinya no hoti wa utongoria igongona riu ungigoka ni ngakena na Ngai wa mwakurathime ngirikia haria ri ndigwe kunengere namba iri ungihura ringi ungiura namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 iyo niyo unginyita nayo ringi urite kana ukienda gutuma mucango waku ringi ungiremwo ni guka no nyende muno uke iyo noyo ngituma nayo irehaga Wilson Muthondu Irungu riu ri ni njaragia mandumiriri ngariganiro ni makwa niguo ngwenda kuga atiriri kwina ugwati munene muno bururi-ini na ni gwenda Uhuru haria ari one kire kiraria bururi niguo na athie kwao maitu ngina na Ngai amuhe matuko maingi ni akumwira mathina maria ndamwirire magakora bururi na ni mumekuo no Ngai ni augire atiriri tungikahinyiririo muno ri akariganiro ni maundu maria twamwikire aturekere tondu ndiwe wina hinya niwe mugikuyu uria ugakorwo wina hinya hindi iyo ta hindi ndaugaga andu monaga ta ndi muguru kanu mai Uhuru thie na ku ne guthie rathi ratu munabii uratu uhoro wa murevi we uri munabii we murevi take riu ri uthamaki wake ni urathirire riu ndenda kuga atiriri umuthi uyu Uhuru otoria ndaugire mwaka wa 2020 2021 2022 to maundu mau nitikimaritie ni ati Uhuru ni eherire no thamaki no thamaki niwe winaguo na wenda kumenya umuthi uyu mundu uria Uhuru akageithio guo ni ukarumiriro ni andu na Uhuru akaiguikana kinya kwi ndurire icingi andu matigeciria no hamauti Kenya ha twamurumaga Uhuru eno thamaki munene muno thiine wake na njoke njire ni muona mundu ucio murumaga kwina hindi iroka uthamaki ni ugacoka kwa family ya Kenyatta
Okay. No ndo cio ndanawaria haha. Na tondu Ngai ndahenanagia ri. Na riu no njarie ni tondu ringi uria ungikorwo mamenete nume utana numa ri amba weterere. No ni kuri na hindi iroka ndiu ni kigigeko. Ndiu kana gatimbe gacenjio Uhuru acoke kana ni mundu wao ngi kana ni mwana wake kana no Ngai ni arauga na ti hindi auga. Ngai ni augire thirikari-ini ati uthamaki ni ugacoka kwa family ya Kenyatta. No uthamaki wacoka ugathi miaka 20. Miaka 20? What? Na miaka 20 igakorwo ya thayu. Miaka 20 ya thayu. Na miaka 20 bururi ni ugakura muno. Miaka 20 kabira ni ikanyitana tukanyitana ithuothe tuhane ta turaria na ruga imwe. Tondu hindi yo magakorwo magitongorio ni Ngai. Twi hamwe. Nie ndiui no thamaki ni ugacoka family-ini yo. Na mwitikie uguo ndiramwira. No no aigua tariu andu maiga tutingicoke tondu andu kira mekaga ni uiru tumacokerie ringi ona wa gucokio ri nduroka gwaku reke Ngai eke uria arenda agikorwo thamaki ucio niguo gatuteithia ri ni sawa tume hau nyingire haha mundu gwitwo president na Githure Kindiki maundu maria mothe marekiro ti ma kihoto na ni kwenda kwariria majaji maria mothe marekire undu uyu ni murekire na hinya wa watho na muiguru muno na gutiri mundu ngimukararia igoti ritwite na nitugutia magoti maitu no ni atiriri etererai judgment ya Ngai tondu Ngai ni aroka kumutwira na ni kuri majaji o mamwe mekuhurwo na merimu ciana cio ni kuhurwo na merimu ni mekuherithio na weterere ndakwira ni ukuigwa news-ini jaji muna umwe waria matuaga cira wari gathi murimu ona Ngai ni ekumanina Ngai ni ekumanina Ngai ndari theru itua riu muratuire akorwo murarituire na kihoto mutina mukira kindu Ngai aromuhotanira no korwo ni muroire ihaki Ngai araiga mucokie ihaki riu atanoka kumunina maseneti maria muroire ihaki kwina mbara nene muno imung'etheire abunge muroire ihaki ni ndamwira ta prophet munabii wa Ngai ati kwina mbara nene muno imung'etheire na mutikuhota kumirica oi kumwira ati ndiramwira kwina mbara nene wa mbere ni mukurwa muno inywe enyewe Ngai ni ekumuhurithania aria maraigire yes na aria maraigire no megukorwo mo makieherio ite-ini ningi mucoke murwe mumenane muno na angi Ngai amahure na mirimu angi Ngai araiga kinya gukua Ngai ni ekuraga andu nigetha mumenye murekire maundu moete gite kia Ngai mugaikarira mutuanire macira no Ngai araiga atiriri riu kuri egutwira na gikuo ni undu wa uguo tu mareki weterera Ngai ndahenanagia no koro mundu ni arona ni arahitirie oe bia icio acoki aria ciumire niguo Ngai amurekere no mwana uria ungi ndangikorwo akirira na inyu muone thayu Ngai araiga ndegwitikira na Ngai araiga ni egwika maundu megutuma andu aria othe marahitukirie mamenye ni marekire ora gutagireire njugire mwire atiriri cuthiririai ni murahitukirie Githure Kindiki niguo thaa thita cio tuku thaa ithano cio tuku niguo holiday ratangathwo tuku turaheo holiday tuterigireire niguo ona ngi turamenyaga muthenya ungi githi wira ukaigwa ni holiday ni ma muracoka murapicha Githure Kindiki ni wega na andu aitu itikirai atiriu Githure Kindiki niwe deputy president ona okorwo ndari ratonya meciria-ini ma andu nona ndurathi na ku ukaigwa deputy president Githure Kindiki ona mundu araiga deputy president ni gathe wa Gacagu riu ni ritonyete andu na ritwa riu ni guikara muno rigatonya andu gitumi ni giki Githure Kindiki ri arathire kwihitithio ri na Ngai amuteithie ni wega amenye arakunyanire murwa nyina na ni ngukena muno ni andu aria nie nderire atongoria aria othe magwetagwo moe giti kiu aria ndaheire unabii na ngimera uria Ngai arario horo wa giti kiu ngimera matige na giti kiu ngakena muno tondu ni matigire na aria nderire matikaingirire mbara yari gathi Gacagua nima
ndaiguira ange makiuga ona ndire Nyoro ni araugire we riro ni mundu wa Ngai niguo ne ni ndamwirire na matio tinda magietherera ngimura ndakaingirire bara yari gathe wa Gachagua na meingirira ni agaconoka riu muthi uyu ri abunge kuria marathi ri matirathi makahuru riga mundu gwito ndire Nyoro ri athi gwake ri arathi agakenerero niki tondu ndamukirire mahaki magwika maundu maria matagirire no ya mamukirire nigetha matonge mone bia cia gukarugama 2027 no ni atiriri aingi ao matikona ite ni guthie murathi na mwihariririe aria muraiya muiye tene ni tene maundu maria murenda gwika oko ni bana mutarenda kurikia oko ni thibitari mutarenda gutwara ndawa ni sawa no ni atiriri aingi anyu ni na ndirona kuota ya kuota ni wega acoka na ndakwira tugakorwo na ngatheti ya hangiaria uhoro uyu ukimathomaga no watwirite ngania ndariho aingi ni mekura muno niguo njokire mwire atiriri githure kidikiri hindi ria ehitithagio ri ni ndari office muthenya ungi ndatindire mahoya tondu twarokaga Thursday wiki yo thereke njuge ni ta ndari mahoya no haria ndacokire kuonera maundu ma githure kidikiri ni ehitithitio ta thiku igiri niguo ni ndaigira TikTok ndatukanire na ga video akihitithio no kira kia ndongoririe mbere ni kuona bendera cikimuhumbira maitho hurutana ndera kumwira atiriri enda kumenya thina wa giti kiu ri athioria Rigathi na atanamba kuhura Rigathi ri na atanamba kuhuthiro amunine hinya ri abe athia murie ari muri kuria Rigathi ri athi kurio munene wake amurie ria mwarwaga na Uhuru ri thina wari ki niguo twi hamwe niguo tondu uronire bendera cia muhumbira maitho no ukorwo wa Kenya matina hinguka na njira ya kiroho niguo no ni Ngai maundu maria aranjariirie ri utuku ucio ndona nyamu iyo ri ni ati uthamaki wa githure kidiki uihurite nduma uihurite nduma bendera no ikunikaga ki bendera no ihumbiraga ki riu ri no ngi uri wona akihitithio gakuniko ni bendera gutiri no konde kuri utuonie uyu ni arakuniki ni uthamaki uthamaki ti wa itheru na bendera yaragio horo wa bururi bendera na niyo irwaga kinya bara niyo yugaga Kenya bendera itu ikoragwo hano nuona kuguo ri ni aroire uthamaki wina ruo ni aroire uthamaki mukunike ni aroire uthamaki atio nake maundu maria arikaga kuringana uria rero ona thie kwaria ona tarahinyiririo athie kwaria agakuniko na kiundu kia guoya koguo arikunikagwo ni bendera yo uguo bendera mukunikire niguo arikunikagwo akamakio agatiga koguo ri akirikia uthamaki ni wake ri kwina thina munene muno munene muno na acokia menya atiriri na ndamura ta munabii na ndirauga uguo nie ndimuthuire no ndimwendete no nie ngwenda kumwira ta munabii wa Ngai ati marikia ta mwino matikaingira na Ruto 2027 ni kuhuthirwo arahuthirirwo ni wega ni gukenera miaka wetatu ni tatukaniri no ni atiriri mutigacoka nake niguo na nikio arehe Raila na muno opposition nigetha manyitithanie kabira ciothe mugikoyo akorwo arija Mount Kenya gugakorwo na president makiria yeri aria marugamite koguo kura ciao ni ikagayanio namwe makaheo bia nigetha magayanie kura cia Mount Kenya nigetha nduriri ici ingiri cio uthamaki na andu ucio moya uthamaki kana njuge mundu acoka rigi kiriro kiria gigakorwo kuo ni kinene gukira kiria giku andu ni magacaya atongoria anyu gutiri mundu ukahotaga kwaria tondu ni tukuhinyiririo muno bara ni kuneneha muno ni tuguthingithio muno na mabiacara agikorwo tutigwitikira guthaitha Ngai ihinda riri nie ndamutuma mahoya thiei muthaithanirire muthamaki ngoro yake ike ta wendi wa Ngai thaithanirira munini wake eke ta uria Ngai akiendete na here mehia macio tondu gwa rekire korwo ni weri
angĩraigua atia korwo nĩ mwana wake ũrekirwo ũguo ri angĩraigua atia ruo rũu ri nĩ rũkinyĩrĩire Ngai ruo rũu ri nĩ ruo gũikara naruo gĩtĩ-inĩ waikarĩra gĩtĩ kĩna ruo waikarĩra gĩtĩ kĩna mbara kuma hĩndĩ ya Uhuru kĩanjirie mbara na rĩu kĩna mbara na twĩna thĩna mũnene mũno njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Kenyatta nĩ ahandĩte ũthamaki State House na akiuga Mũgĩkũyũ ndakanage ũthamaki-inĩ Kenyatta akĩehera rĩ ndeheririe ũthamaki ũcio kana magongona ma Mũgĩkũyũ ndeheririe magũkorwo arĩ mũthamaki-inĩ ũthamaki-inĩ Moi-rĩ narĩ Mũkalenjin-rĩ oka-rĩ ndeheririe kĩgongona gĩa Kenyatta ndakĩeheririe na nĩkĩo arĩkia ũthamaki-rĩ augire mũndũ ũrĩa ũronekana ũgĩtongoria bũrũri nĩ Uhuru no Uhuru ndoire hĩndĩ ĩyo Kibaki nĩwe waingĩrire koguo kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ-rĩ Moi nĩ agĩcokirie Kibaki arĩkia-rĩ ndeheririe kĩgongona gĩa Kenyatta kĩrĩa handĩte State House ndakĩeheririe arĩkia ũthamaki akĩehera Uhuru Mũigai wa Kenyatta nake agĩũka Uhuru arĩkia ũthamaki-rĩ ndaneheria kĩgongona gĩa Kenyatta arehera rĩu twaingĩra State House-rĩ aingĩra rĩa mbere-rĩ ambire gwĩtana magongona atungatĩri mathiĩ tondũ Uhuru ararĩ mũru ararĩ mũnyui wa njohi angarekaga makĩrwo mathiĩ makarute magongona matherie State House tondũ marenda kĩndũ gĩtheru matongorie mena Ngai mehererio mathahu na waganu ũrĩa ũrarĩ kuo na angĩ nĩko roho maugagĩra atĩ kinya nyũmba icio nĩ ciauraga ũkarigwo kaĩ matonaga magĩkĩaria na watungatĩri mathiĩ-rĩ makĩruta magongona kũringana na ũrĩa merirwo na mbahaca ĩrĩa maheagwo koguo matiarĩrĩire rũciũ rwao matiateithirio nĩ roho wa Ngai atĩ magongona mau mathiĩ kũruta-rĩ marĩ ma kũhata Mũgĩkũyũ ndagaikare State House na nĩkĩo ũrona magongona macio Rigathĩ ndananina mĩaka 2 nĩarahatirwo twĩ hamwe nĩ wanyita Rigathĩ nĩ mũhate twĩ hamwe tondũ ũyũ nĩ areheririe magongona ma Mũgĩkũyũ marĩa mahandĩtwo State House nĩ Kenyatta koguo-rĩ ona Gĩthure Kindiki arĩ o hau-rĩ onake no mũhate ndarĩ na thayũ twĩ hamwe koguo-rĩ kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ watungatĩri amekire kĩũndũ gĩkĩ makĩhata rũrĩrĩ rwao rĩu andũ arĩa marathiĩ State House gũtwarĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua-rĩ nĩ ahate nĩ igongona rĩrĩa Gĩthure Kindiki-rĩ no ta mũhate atongoria ũrona akĩmanisho ngwa-rĩ kũrĩ hĩndĩ makageragia kũingĩra State House makaremwo ahandi Nyoroku hĩndĩ makageragia kũingĩra State House makaremwo no nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ ya Ngai angĩkorwo nĩ mũkwĩhoka Ngai na mũigue ndũmĩrĩri ya Ngai niĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kwĩna ũhotani na mũtige kũrũa inyuĩ enyewe kwa enyewe ĩtĩkĩrai kwendana tondũ ona mwaga kwendana nĩ muona mũrathiĩ kinya aini aitũ meka magongona kĩwanja kĩrĩa mathiĩ gĩkahingo kĩrĩa mathiĩ gĩkahingo rĩu-rĩ tũkinyĩte handũ rĩu wanja ikĩhingo rĩu kinya makanitha nĩ tũkĩrĩirwo rĩu nĩ tũraikara tũgĩkoragwo nĩ macibũ na rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ macibũ Ngai amũteithie maũndũ mau mũreka matirĩ katiba-inĩ ya Ngai nĩmarakorwo nĩ macibũ ni ndonete manjĩte kũingĩra kinya makanitha-inĩ atĩ samoni ĩrĩa ũraheana no kinya wambe ũmĩtware na uge wathoma ibuku rĩrĩkũ na ũrenda gũkera andũ atĩa na gũgoka andũ aigana rĩu mũgũtwĩra ũrĩa tũkũhunjia Ngai Ngai kinya magoti maya marongererwo-rĩ ti marĩa twaugaga twĩna kũrĩa Sahara tweraga andũ bũrũri nĩ ũkaritũha na nĩ tũkaritũhĩrio maũndũ ũngĩtara ĩyo nĩ mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira rĩrĩa twaragia ũhoro ũcio rĩu maya na nĩ mekũritũhĩra andũ na nĩ gũkũritũha mũno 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 koguo-rĩ Ngai witũ atangĩtũteithia no niĩ ha kanitha ndiramaka mũno tondũ tithuĩ tweyĩtire nĩ Ngai ũtwĩtĩte na ngakena Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ wacerere ũguo marenda gwĩka kanitha-rĩ nĩ meke mamenye ũrĩa Ngai nake ekaga nĩ mũgwĩka manyu na hinya wanyu na watho wanyu no Ngai arauga atĩrĩrĩ etererai muone na nĩkĩo ũronire Amerika tarĩu bũrũri ũyũ-rĩ ũgerete kanitha-inĩ kanitha ũyũ ũthamaki ũragereire kanitha-inĩ
no marĩkia kuoya thamaki marahĩtũkia maũndũ ma gays na nĩkĩo Trump araingĩrire nĩguo tondũ ndendete maũndũ marĩkũ macio arĩa mararĩ ho rĩ nĩo matũmire Kenya kũgĩa maũndũ macio ma waganu na nĩkĩo na mũtumia ũcio ũrarĩ ho ndangĩronire gĩtĩ tondũ araragia maũndũ ma kũnyararithia Ngai bũrũri nĩguo kũnyararithia Ngai Amerika na thĩ yothe Ngai anyararo na ngakena mũno nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Trump nĩguo Ngai amũrathime amen araigire rĩu handũ hothe kinya mandagĩtarĩ marĩikaraga na Biblia ndakwĩra nyũmba yothe ĩrĩikaraga na Biblia gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na Biblia atĩ nginya andũ arĩa marashuti movie arĩa ma entertainaga ũngĩ na kĩ Trump nĩ ndakũhũrĩra karũĩ narĩ korwo ndĩ America ma narĩ korwo ndĩ America nĩ ndamwĩrire ndamwĩra hoyai Ngai nĩguo na nĩ ndĩramũtũraga ndĩmwĩraga hoyai America kwĩna thĩna ndakwĩra korwo mũtumia ũcio nĩ angĩraingĩrire ũgwati ũrĩa ũngĩrĩkuo onokorwo andũ aitũ nĩ maracaya makauga andũ arĩa matena maratathi ngona arĩa mena maratathi anga nĩ megũcokio Kenya anga macokio mabũrũri mao ndĩrenda kũmwĩra igũrũ nĩ kũrĩ Ngai nĩguo na niĩ ndanjirie kũmũhoera njũĩ atĩ mũtigũcokio Kenya na niĩ nĩ ndĩramũhoera mũno na nĩ mũkũruta wĩra no ũguo mũrona gũcokio Kenya ũguo mũrona gũthira rĩu ndĩrenda mwanjĩrĩrie kuona gũikara America mwambĩrĩrie kuona gũtherema mwanjĩrĩrie kuona kinya maũndũ makĩmũhũthĩra America na niĩ ndĩiguithĩka thĩinĩ wakwa kinya Ngai akĩndeithia atĩ Trump no atũme kinya mabũrũri marĩa mena mbara mũno hwahwe ithirathire na angĩ nĩmekũnina mbara koguo rĩ America rĩ Trump kũingĩra rĩ ĩratharirie kinya kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo America gĩkĩreho gũkũ kĩa gays rĩu nĩ gĩtharũku na Trump ndakwĩra ui Ngai warĩa marĩ muoyo Ngai arogũteithia nĩguo ndũkananyitanĩre na andũ a bũrũri ũyũ arĩa mahĩtũkagia maũndũ ma waganu acio maranyararithia Ngai ndũgetĩkĩre na Trump ũregane na maũndũ macio piũ no tũme America mauge Ngai nĩ ũmwe kinya arĩa mahoyaga mĩhianano na arĩ korwo tũigua America yothe kũrĩa tũiguaga nĩkuo kinya kũhoyagwo ngoma mũno makorwo kinya na magongona na arĩ korwo tũigua kanitha icio nĩ cia mũmũro Trump aige imũmũro na kwanjia kũhoyo Ngai icio ciothe tiguo wega ta imagine rĩrĩa Trump araiga andũ o nyũmba no kinya korwo na Biblia nakuo Kenya tũraiga kanitha no kinya ihingo atĩ no nginya ũmenye wĩra nĩ ũrĩa ũrahunjia atĩ ndĩrahunjia samoni tĩgũgũka andũ aigana ũngĩmenya atĩ andũ arĩa megũka kanitha nĩ a Ngai nĩguo koguo rĩ he handũ Ngai etereire atongoria yaitũ nĩguo na niĩ ndĩramaiguĩra tha ndĩrakwĩra mahutia kanitha nĩ mekuona kĩũndũ matarĩ mona kũhutia kanitha nĩ ũgwati mekuona kĩũndũ matarĩ mona ona tũtingĩaria mũno no marahutia kanitha tondũ atongoria aingĩ nĩ metukanĩtie na makaingĩra ona ciana ciao nyingĩ atongoria amwe ciana ciao ciaingĩrĩire maũndũ ma ũcoga na gays cikoragwo kũu rĩu nĩ kũherithio maraherithio makona ciana citũ tondũ cikĩrĩ kuo rĩ tũtihĩtũkio rĩmwe gũtigatuĩkaga nĩ ciana citũ gwatuĩka ciana cia bũrũri nĩ ciathũkire rĩu rĩ gays ĩyo rĩ ĩtũmĩte Ngai arakare akaira ngoro nĩ ũthamaki ũyũ na Ngai ti mũkenu ona hanini na nĩkĩo ũthamaki ũyũ Ngai araiga nĩ ekũrũa naguo kinya ndagĩka ya mũthia nĩguo twetĩkĩra gwathĩka Ngai nĩ egũtũhoneria bũrũri twarega gwathĩka mũthamaki wa mũgwanja nĩwe ndanagweta ũguo mũno nĩwe ũgoka kũhonia bũrũri nĩguo mũthamaki wa mũgwanja tondũ nĩwe ũkarĩrio nĩ Ngai koguo na mũthamaki ũrĩa ũroka bado no kũritũ no nĩ ndĩrakena tondũ aya maga gũcokerera Ngai ũthamaki makawonaga view sasa nĩ kũigua makaiguaga nĩguo na ũrĩa arahinyĩrĩria andũ noguo areka andũ kwĩna mũthamaki ũgoka mũru kũmũkĩra maũndũ macio mothe ekĩte nĩ akauga agataragĩria kĩmwe gwa kĩmwe thirikari ĩrĩa yarĩ na Uhuru rĩ gwatuĩka nĩ ĩranyarira aya rĩ moya gĩtĩ rĩ no yaimire mwena wa Uhuru ĩgĩũka mwena ũyũ ĩkĩanjia kũnyarira Uhuru tiguo rĩu rĩ kũrĩ ona thirikari ĩngĩ ĩgoka o acio mamũrangagĩra maime mwena wanyu mathiĩ mwena ũrĩa mamwĩrage William Samuel Ruto ũke kũrĩa kwa DCI wandĩke statement maũndũ marĩa mothe mareka nĩguo nĩwe eterera ona maũndũ marĩa aya mbunge mareka
kwina kiundu Ngai amehithiire kwaja ni ndirakena tondu ni ndirahoya muno Raila agegiti na Ngai no ikuma ria ndanjirie kuhoya mwathani na ni njui ni uranjigua tondu Raila guka na hinya muingi muno nake Raila nake Ruto amukaribise amuonie wendo amuingirie thirikari ni niguo amuhe thiri ciothe ate kumenya matikarikia nake Raila acokia mugaruruke Raila mugaruruke eciritie ni aracoka uthamaki kuona ndangĩwona rĩngĩ nĩguo ndarawona ni okorwo Ngai ni anjaragiria ri Ngai uyu unjaragiria ri ni ndiraiguithĩka atĩrĩrĩ atĩ Ruto kuona uthamaki rĩngĩ ri Ngai ni ararega na nĩ kũritũ mũno no Ngai okire amuteithie tondũ nĩ kũritũ biũ koguo andũ nĩ mahoye Ngai atongoria aitũ mwĩtĩkĩre mũnyitane nĩ mwendamũrire kwĩ maũndũ marĩa mwekirwo matumaga muture muruaga muture mumenanaga na kiona kinya matari iteine no maruaga aria matari athure no maruaga aria athure no mararua ona ria mind pitch gathe wagacagua wagikuyu aingi no mararua wamuria niki taruo no ngimuria niki mwekire matioi na ngora tutiguikara muno ni ukona manjiriria kwiyumbura maje kuga riu wa Kenya ni turahoya kurekerwo ithuĩ ti kwenda gwitũ nĩ twĩro tweri Ngai ekũmahĩngĩcanĩra ciugo magĩthiĩ kũhoya mũhera nĩguo mbara ĩkũneneha makĩria rĩu kaba makire mahũrwo kinya ndagĩka ya mũthia mahũrwo wega kinya ndagĩka tondũ gwĩ kũndũ megũthiĩ mahũrwo na mahiga maugĩrĩrio ngari ihũrwo na mahiga ona he ndirikana nĩ mũmbunge wa kũrathire kwaria arigicĩirio nĩ thigari nyingĩ mũno ndikana nĩ Nyĩrĩ Raila rega ndirenda kuiguo na hanini Ngai ri nona kihinya kiria Ngai arahe Raila tigo mwitaga Raila muganga nĩ mukamenya Raila ti muganga Raila aroka na hinya wothe wa kuhe Ruto pressure kanyumba karia Uhuru ariragira niko Ruto ekurĩrĩra na nĩ ekurĩra no ugĩte ũguo igoro wa Ronda gwite kanyumba karia Uhuru ararĩrĩra ri ndagwa nĩ Ruto agoka kurĩrĩra ona ari gathi no ugĩte ũguo ona ri gathi nona rĩu ri andũ aya itũ ri nĩguo nĩ moke nĩguo toni no ndĩmonie njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo kũgera na mbara ethire Mount Kenya no rĩu matiĩtĩkagia anabi yao na niĩ korwo njaragia na gĩkalenjin ingĩetirwo nĩ Ruto tene korwo njaragia na kĩnjaruo Raila nĩ angĩanjĩtire korwo njaragia na gĩikamba nĩguo niĩ Kalonzo nĩ tũgĩikarĩte thĩ nake no rĩu andũ aya aitũ Ngai amahete anabii maronio maũndũ maronio kinya ũrĩa gũgoka kũhana 2027 no matiretĩkia twĩ hamwe koguo rĩ Ngai atangĩmũteithia na mũiguĩre tha rĩ toni nĩ mama mandĩra mũhoera Ngai tu amuteithie ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ Ngai agakũmũteithia ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩna ũgwati mũnene nĩguo mwĩna ũgwati mũnene no kamũiguĩra tha no kamũhonokia nĩ mwaregire kũigua nabii yanyu nĩ mwaregire kũigua Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mwaregire kũigua atongoria mwĩnao tarĩu ũrona kinya mũtongoria thi tarĩu hĩndĩ ĩrĩa kũigua kaba wathiĩte handũ mamũnyite ta mwana wao no ũraigua hau kĩrĩa social media he kamũndũ kararia akaiga hapana nĩ watũhenirie andũ nĩ marekanagĩra ihinda rĩrĩ rekanĩrai na njĩra rĩgathe wagacagua harĩa arĩ agĩe na hinya na ndakamake tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ na noguo ndakwĩrire haha Ngai e mwena wake rĩu areheririo gĩtĩ-inĩ na arehera na Ngai arĩa maratigirwo matarĩ na Ngai na mena ũritũ mũingĩ mũno ndiũkarona Aisiraeli mandĩko maugaga thĩinĩ wa Samueli atĩ nao andũ acio a Ngai makiũmĩrwo nĩ guoko kwa Jehova makiũmĩrwo nĩ guoko kwa Jehova agaciarĩ thũ cia ciana cia Isiraeli makiũmĩrwo nĩ guoko kwa Jehova makĩrwara mũno Ngai akĩmakirĩra kũmĩrwo nĩ kuga maũndũ me dry koguo niĩ nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ andũ aya ũguo marekire nĩ mekũmĩrwo nĩ guoko kwa Jehova mũno ona ũkorwo mabangĩte gũtuongerera magoti na gũtũhinyĩrĩria matirĩ na thĩna nĩguo Shamba ni Title Golden Dreams Land and Properties Limited kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũheani wa title deed gwĩkũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia na ũheani wa title deed tũragwĩtĩra Matu Baraka Gardens Phase 4 dakika 5 tu kuma Matu Town nĩĩkomeire barabara ya aremi ya Kivandini Masinga bypass nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ ciringi 350 cash na ciringi 450 wagũra na installments kuona buroti
ici nĩ o mũthenya. Waranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nimerire Esteri atiriri. Ayahudi. Ono gĩa gũtũhonokia ri. Ngai witũ no agatuhono. Ruto na gĩa gũtũhonokia. Ngai witũ no agatuhonokia. Niguo. Ondeherie rigathi. Ona ahinyĩrĩria Kidiki. Ahinyĩrĩria Kimani Ichung'wa to no megũkĩhinyĩrĩrio. Ahinyĩrĩria Ndindi Nyoro arĩa matũmire one gĩtĩ. Niguo. Ndenda gũkwĩra ũũ atĩ Ngai witũ no arĩtũhonokia. Niguo. Ngai witũ Mr. President, Ngai witũ no arĩtũhonokia. Ekũhonokia mauti Kenya na ahonokie bũrũri. Na tũtigũkua nĩ ng'aragu. Niguo. Tondũ kĩrĩa kĩbangĩtwo nĩ tũhinyĩrĩrio kinya twanjie kũmũinamĩrĩra. No yando kinya manu magangĩmwĩra nĩ muona mũndũ ũyũ ũguo ararĩra kanitha-inĩ akĩneagwo kinya platform ahunjie kanitha-inĩ mũkona arĩra ndararĩra nĩ ũndũ wa horo wa Ngai. Niguo. Na inyuĩ mũkanuma ndamwĩraga atĩrĩrĩ ararĩra nĩ kuuga atĩrĩrĩ oya gĩtĩrĩ ũrĩa mũkarĩra gũkĩra ũguo. Niguo ndamwĩra ona rĩrĩa muonire gwatangathwo atĩ nĩ ahotana makĩgwa thĩ makĩrĩra. Niguo. Kĩroho-inĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩrĩa wonire magwo ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ no mũkanyinamĩrĩra. Mũgũtũra mũnyinamĩrĩire. Okay. Na nĩkĩo ina mũguo uguo arĩragĩre hau atĩ mũkarĩra kinya mũnyinamĩrĩre. No rĩu ndatinda ngĩmũhe ndũmĩrĩrire mũtiranyita no kũnyita Maina wa Makunia. Tigai kũrũa inyuĩ enyewe. Maina wa Makunia. Tigai kũrũa. Rekei tũtuĩke andũ a gũtwarana tuĩke kĩndũ kĩmwe. Ta thoma haha. Haha Samueli wa mbere 14 hau. Samueli wa mbere 14 kuga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe gũkĩoneka atĩrĩ atĩ Jonathani wa Saũlũ akĩra mwanake ũrĩa wa mũkuagĩra indo ciake cia mbara atĩrĩ ũkatũringe mũrĩmo ũrĩa tũkinye kĩhingo-inĩ kĩu kĩa Afilisti o kũu mũrĩmo no ndaigana kwĩra ithe. Nake Saũlũ aikarĩte mwena wa ona kinya hau ũgũcoka ũrũge rĩu haha. Okay. Haya auga atĩrĩrĩ Jonathan niguo akĩra mũndũ ũrĩa wa mũkuagĩra indo cia mbara niguo ũkatwambate mũrĩmo ũrĩa tũthiĩ mũrĩmo ũrĩa tukinye kinya kĩhingo-inĩ kĩa Afilisti. Niguo. Nĩ Jonathan ya wika na mũndũ wake. Niguo. Nuona na andũ arĩa athi kũng'ethanĩra nao rĩ nĩ Afilisti na nĩ aingĩ. No ndũ Jonathan areka maũndũ maya rĩ nĩ kwĩrutĩra erutĩra kabathi agakue no ahonokie andũ ao. Na nĩkĩo Biblia yauga atĩrĩrĩ Jonathan agĩthirĩ yani mwana waku agĩthirĩ athiĩ maandamano ma Gen Z no ndũnamenya. Okay. We wonage mũndũ news-inĩ ũkarigwo haya ũrĩa thire rĩ ũyũ rĩ gũkũ no mũtwarire. Niguo. No ngona nginya gĩike higa. Rĩu nake Jonathan agĩthiĩ ithe atekũmenya tondũ kũrũ nĩ amwĩrire ndangĩetĩkĩrire. Niguo. Nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra mondo akĩmuma thutha magĩthiĩ kinya kĩhingo-inĩ. Rĩu thoma haha toka hau kuma 6. No kinya Ngai atũhe rĩrĩ atĩ tũiga nĩ tũgũthiĩ rĩ tugathi twĩke kĩndũ kĩmwe. Ona rĩu ũrĩa kũrĩ rĩ Mount Kenya nyitanai makanitha nyitanai andũ a biacara tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhote gũthiĩ mbara twĩ hamwe tondũ andũ matarĩ hamwe nĩ matoragio. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ erire Jonathan niĩ nĩ ngũkuma thutha nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Rĩu nĩ andũ aigana mararegire kũrũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa mbara-inĩ maramũtiganĩria aramera twambate tũringe mwena ũrĩa ũkai tũnyitane tũkinye kinya kĩhingo-inĩ kĩa Afilisti. No andũ nĩ mararegire andũ marega rĩ moĩ nĩguo mekũgunĩka rĩ maracokire mwena wa Afilisti nĩgetha mahũre andũ ao. Na hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli marũaga na Afilisti Aisiraeli mangĩahũrirwo mũno rĩ kana Afilisti mahũrwo mũno rĩ gũtirĩ andũ maumaga mwena ũyũ makegaya makaiga nĩ twahũrwo mũno rĩ nĩ ndegaya ndathi mwena ũrĩa gũtirĩ
maikarire mehandite riu andu aitu ni mararegire guikara mehandite riria maronire Rigathi wa Gachagua ni ahuro muno maregaire handu ha mamuteithie makuwe indo cia bara marathire mwena wathu mahure andu ao twi hamwe makanitha-ini uguo noguo turi thiini wa family noguo turi handu munyitane ta family murwe na mathina maria me thiini wa family murwe na maroho maria maramunyarira murwe na maroho maria marehete mirimu thiini wa family yanyu murwe na maundu maria magiragia muhike murwe na maundu maria matumaga mutikanyite bia handu ha murwe na maundu macio muthiaga mukanyitana na thu cianyu muhure o andu anyu kiu nigio kiraturia ona riu ndo no mararua andu aitu no mararua andu aya magire kunyitana na Uhuru magicoka mwena wa thu mahure Uhuru matoe thu iciri ni ikamagaruruka Uhuru mwamwetire ona guothe mukwenda niguo mugethi mwena wa thu no Israeli ona mangioragirwo igana gutire mundu wegayaga mangioragirwo muno mena na gatwambe tucoke ihema-ini tukorie Ngai witu niki gitumi yaturaga uguo macokerera Ngai makaira Ngai akamaigua akamera ri mugwika no na nigukorwo ndi mwena wanyu twi hamwe koguo ni kuri hindi andu mangiuma raini-ini ya Ngai ni eheraga mwena wa andu ake agathie mwena wa thu akaihe hinya riu no kuonekane mwena uria ureherire Rigathi ta wina hinya muno ta wina Ngai muno no ni atiriri tungitikira gucokerera Ngai ri andu aria no tumathingithie tungitikira gucokerera Ngai ri ni ta kuhinga maitho na kuhinguria no ni atiriri muracokerera Ngai mwena angikorwo tuyuritie nabii thiini wa social media andu aya ngeretie kumeta moke tunyitane twambiririe mahoya gutiri ungiuka niguo ukarigwa atiri uheanaga ndomereri yake wendaga twike atia urendo andu makue yes no uga kwina mwaki no uga kwina muyuro no uga kwina kina anabii ari othe mararathari na mararathira bururi ri niki kigiragia moke tunyitane niki ndamera moke matiukaga kai ndomereri ino twikite biacara ati ndigathire yathira ri ndiriugaga atia koguo ni kuri anabii makenagirira uru riria andu aitu marathira na niki urakora anabii aingi na ndari uguo mundu wito Saimo no horo no wama ungirora ndomereri ciothe twaheanagira Sahara guko uguo na ingiheanite kwa rata angi o aitu anabii aria mokite mena kindu mwaka umwe ni njareti ona ngetia ninu mwaka no ni njareti kuma kiria before 2018 nona niguo njukite njaretie na andu aya macokagira ndumiriri o iria uyu agathie kuoyo akoyeno na nikio matikoragwo na solution no amera ukai tunyitaneri nigetha tuke handu ta haha tukorwo twi hamwe twaririe andu na twire andu atiri twitana biri turenda twike no tunyitane hamwe na inyu no maigua guo gotire ukaga niguo au ndonire kinyogi no makimenyerete kuona ndumiriri ciakwa magathie kwaria ona matitwaranaga na bururi uri urathi Rigathi kinya eheretio gite-ini ri kinya mona bionge araingira social media akaiga na Rigathi ni ekweherio na Rigathi ni ekweherio na hindi na thiko ithatu kumehere riu karigwa atiriri tondu athiri arora ndumiriri aheanaga mwakaingira guku no ni atiriri ndigukimoria niguo inyu yari ai no ni atiriri njira yo turagera ri ni akugocithia Ngai njira ire turagera ri ni agutuma bururi witu wa barare kana ni akugwithia bururi tukiagirirwo kunyitana ona hunjia tukiagirirwo kunyitana atoroniria hunjia ni bararirie riria nderaga hunjia tigai gwitikiria ateti moke makanitha-ini manyu tondu ni mukarira na raia ni kamuria mwekire uguo niki niguo ngimera tigai gwiko uguo mureka ni mukorio mwekire uguo niki na ni mukaga andu mukaga undu wa kwira andu riu ndironire o uria tugaga ati ahunjia ni tugaconorithio makanitha-ini na ni tukaga undu wa kwira andu riu ni hindi mararia niki nigetha urathi uria waheanitwo ukinyanire tondu riria metaga atongoria makanitha-ini acio mathiururukaga magietha ite matiari na Ngai no riria ndameraga uguo ni ona ndari hakuhe guthie thiini ndari hakuhe guthie korokoro hinya ngero ndeto icio tigana cio andu kana ciaria ringi no ni atiriri niguo kuria mathiaga ri na kuria kumwamo mathomaga atongoria acio ri atungatiri mariti niguo na makanoga ni ndeto icio niguo riu ni hindi marona koguo ni metikagie munabii ona tani na ritwa munabii uria hana aya na ndumereri ni nyito no ni atiriri na ithuĩ anabii ri
twaheo ndumiriri ri reke ndumiriri yo ndigatuike ni ya gwetha mbia niguo na nikio ni ndiretiro kinya haha ni uria ni gavana Kahiga akienda kuigwa ndumiriri niguo kira kiraria bururi no ria twagirwo ni gwika niguo ndiraimire ha ndirathi kinya Nyeri ngithie kinya Nyeri niguo ndathie Nyeri twarikia kwaria kindu ithana kindu na muthuri mwega na Ngai amurathime na ni ngiona ni aingira handu uguo ngiona riu eharirie mbia cigana uguo no ni ndia mutwaragira ndumiriri ya hebia niguo ndia mutwaragira ndumiriri njikirire ngari maguta asanto na kuria thiururukaga ndietagia tongoria mbia manjikire maguta Ngai ni oi uria nyonaga maguta niguo ngimwira asa ndukahe mbia niguo ni ngurehete uhoro wa Ngai muthuri ucio akiririe uguo ndagika 5 uguo akiuga neguo kana tiguo kana niritarona wega kinya kiuri ora twari nake arauga atia akimwira uguo akwira neguo akiuga jokie kimwira no kuru hari andu angi ungeteithia mena gathina mateithie niguo aindire mutungu agicokia mbia agioka agikara thi akinjira ni ino office ndire ndona mutungatiri ukite akakwenda mbia niguo guku moka no kinyorute okay akinjira we mundu wa mwanya niguo ni ndie ndona nona uguo niguo twagirwo kuonia ateti na wa Kenya una hati ati wikage maundu ati nigetho reke okoro mundu ni ukurathima akurathime ni kwenda niguo ukoro mutahika igane muthure gwaka kigongona riu kiria ngienda kuhe kigongona kia Ngai tinie kuhe ekuhe kigongona kia Ngai kiambate kigongona kihonia bururi kigongona giki ni kia mugambo kigongona giki ni gikaima ma president kigongona giki ni gikaima ma governor gikaima ma ndagitari kuri andu mekuhonerio kuo tondu uguo niguo Ngai arauga no ni ndumiriri yakwa ndiari ya gwetha mbia niguo twi hamwe ni igana matwarite ndumiriri makaheo mbia mukamukira mbia mukendia ndumiriri ya Ngai mbia ndureke mundu akuhe ni kwenda gwakorwo kwina igongona agiro kuruta ndukamurutie igongona ria ritagireire mwire igongona wagiro kuruta no na nowe gukamwira to kinya we umurutire taru igikuhe huduma yaku gwira maundu maku gukorwo kwina igongona urabatara to kinya ngurutire niguo no waiguithekane ni ri nigukurutira no ikorwo wina mutungatiri ungi wihokete kungira ri thie kuri we uruta igongona nigetha igongona riu ritikirike tondu ngirutira igongona na nduyukitie mundu ucio igongona riu ritithiaga na ritietikirikaga either no korwo wina mutungatiri nake ndoe kuruta magongona kana ni ure mo kumwiturwira mutungatiri ucio wona muthinjiri Ngai wa hitho-ini ri hoyaga nake mwirage maundu make na watuika muthinjiri tuika mundu mwihokeku niguo ne kuri na andu aingi muno manyararite uhoro wa Ngai ni tondu wa hunjia kwina andu aingi makuite ngoro ni tondu wa nabii ukaria mundu bia ugacoka ukamublock thimu ni uru muno undu ucio ti mwega na aria mareka uguo mutige na mathie na mbere ni turiuka tuikarire haha tumagwete maritwa na ni no ndietigiraga ni ndingimwitigira tondu kahuriro thimu ngania ni andunyire niguo undu ucio tutigwitikira ti mwega ni tunyitane tutuike Jonathan ndiriigire ni nguringa murimo uria nake mukui wa mondo tathoma hau ndakuonia oigwo augire atiriri Jeria mwirire Jonathan agikira mwanake ucio wa mukuagira indo ciake cia bara atiri atia ukaturinge okay Jonathan agikira mwanake ucio wa mukuagira indo ciake cia bara atiri ukaturinge murimo uria tukinye kihingo-ini kia andu aria mataruaga hihi no gukorwo Jehova ni gwika kaundu ni undu witu ni gukorwo Jehova ndari kigiria kingigiria ahonokie na andu aingi kana anyinyi no anyita wega okay nake mundu ucio wa mukuagira indo cia bara akimwira atiri atia ika maundu mothe maria mari ngoro-ini yaku ugithie atiriri ndi hamwe nawe kundu kuria okay kundu kuria guothe ngoro yaku irienda guthie nake Jonathan agikiuga atiri
tukuringa murimo hari andu aria tumeyonithie turinge tumeyonithanie nao mangigitwira atiri twetererei o nginya tumukore hau rugamai hau tuke tukirugame twihandite ki oro uguo haria turi aitu ni mararegire kwihanda na tutiambate hario na tutiguthi hario no mangitwira abatai guku turi tukiambate ni gukorwo Jehova niamaneanite moko-ini maitu tondu matwira twambate tukamenya Jehova niamaneanite moko-ini maitu undu ucio niguo ugutuika kimenyithia hari ithui basi ona ginya hau no igua kuri merana Jonathan akira mwanake ne tuthie nake akimwira ndigwetigira uguo wauga ri niguo na maundu mari mothe me ngoro-ini yaku urenda gwika ri ndendaga kumenya kana ni wega kana ni uru metandikiria hari ungikwira niho ingikwira riu twina andu mararegire kwambatania na rigathi ndakwira marathire mwena uyu ungi nigetha mamuhure no mundu uyu mukui wa indo cia bara uyu mondori mukui wa mondori aramwira uria wothe ubangite niguo tugwika na muma thutha umuthi uyu ri ni turi na acirika magiuma mutungatiri wao thutha o uria kuri makwe nake umuthi ni kuri na andu maraigua ndumiriri ya Ngai mamiume thutha matekuruma munabii no macokaga mwena wa thu tondu ria waruma mundu wa Ngai wacoka mwena wa thu uhure andu a Ngai niguo twi hamwe mundu ucio makiambata makimwira atiriri wona twathi tumeyonithanie kirima kiu ku rwaro-ini rwa ihigari irima icio kwari na ihigari acomokete mucobi uguo ta igego nona igego ra icomokaga marugamire handu iguru uguo makiyonithania nao mari mwena uyu ungi mamwira muikuruke matwira tuikuruke ri ona matwira turugame hau turiri turugame uguo ne kuga atiriri kurugama ri ni mebange matutharikire niguo nona tondu kwina mundu taru mundu agigukora gwaku ri na mundu ucio na bunjo ri omwire tareke nyingire ya rugama hau njuke we no rwanjora ndikirugama ngieterera niguo tondu aramenya mundu ucio ndikane na mucinga kana ni banga kana ni mugwi we ni kurokura niguo no makiuga atiriri no mangitwira ukai guku turi niguo tukamenya andu acio na matiabangite gutuhura Ngai ni amaneanite moko-ini maitu riu ndienda kuga atiriri andu amanyite kwanja andu amaretwo atiri andu acio matari aru hihi Ngai witu ri ahota gwika kaundu ta imagine andu a Ngai magiconorithio ni andu matari aru ucio nakiri thoni nyingi muno andu matari ru no Jonathan agitiga ithe akiuga andu matigutura matuconorithagia ni ngwenda kurwirira andu aitu Jonathan akigia no camba akiuga andu aya mataruaga ri magituconorithia ate umuthi uyu ri turaconorithio ni andu mena meciria methi muno turaconorithio ni andu matari maretekira gukuimara meciria ni tugimarite miri no meciria ni turegete kugimara nima tondu Jonathan ona agimarite mwiri meciria make mari magima gukira mwiri nima urarekereria andu anyu mathire family yanyu ithire na wina hinya wa kumakorana magongona no tondu ndugimarite kiroho ukerorera mathire nigetha ukoya mugunda ukaguneka naki ona mugunda ucio woya mugunda ucio ukue ciana ciaku icoke inyitwo ni king'uki manyuare mamirimu mawana riu ri kamurugane karangenia muno tondu karamwira uria wothe ubangite ndakwira atiriri nona hau twakinyania o uria ureciria kuri urathie riu ni kuragiria andu akwira rigathi atiriri nona uria wothe urenda niguo tureka kuri uguthie ri twita ruriri rwaku ri nikuo tuguthie na kiria gikumira ri tukundiru nakio no riu marerira rigathi we thiaga maracoka marakirire kima marathi kuri andu aria matari maragimara meciria aria mena hinya muingi muno marahura andu ao niguo riu tugwika atia tuko na shida twina thina munene no gakena ati matwira uka mumenye Ngai ni amaneanite niguo riu ndienda kuga atiriri no kwagi andu gutuhe backup niguo
aria mena hinya no ithuĩ nĩ tũkũgĩa backup ya Mount Kenya na mahoya no nĩ atirĩrĩ thũ citũ rĩ tũtikũreka itonye kũrĩ ithuĩ nĩ tũrĩ mena rũgamai nĩgetha twĩbange na arĩ korwo kiugo kĩa ũmũthĩ kĩahingũra mũhunjia ũmwe maitho na arĩ korwo kĩahingũra atongoria aitũ meciria mamenye atirĩrĩ no na wagĩrĩirwo gũthiĩ nake mbara no na wagĩrĩirwo gũthiĩ nake gũthigana tondũ arĩa andũ arĩa mũrathiĩ nao mbara no maramũthigana no maramwendia. Very true. Twĩ hamwe nĩo maramwendia nĩguo na twĩna thĩna mũnene mũno na ndiũĩ tũkumĩrĩra ku tũkĩrĩkia he andũ he haha ũguo athoma haha ũguo 27 nĩgetha andũ mamenye atĩ matwĩra ũka rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũkai kwa Ngai kwĩna ũhonio ũkai kwa Ngai kwĩna ũhotani gimara kĩroho onokorwo wĩna mũrimũ tiga kwambĩrĩria kuona gũthira ambĩrĩria kuona gũtũra ambĩrĩria kuona gũtherema ambĩrĩria kuona maũndũ manene inyuĩ mwĩ Amerika tigai kũmaka ona kũrĩa kwĩna mbara ona thigari iria cikoragwo kũrĩa Haiti tũrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ mwerũ wa gũtũhonokia ona kũrĩ twaga kũhonokio nĩ Afilisti Ngai witũ no arĩtũhonokia Afilisti mangĩaga gũtũiguĩra tha Ngai witũ no arĩtũiguĩra tha ndũthome hau tũrĩkie no rĩrĩ Jonathani ndaiguĩte rĩrĩa ithe ehĩtithĩtie andũ mwĩhĩtwa ũcio na tondũ ũcio agĩta betheria hau kwarĩ na mwĩhĩtwa nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa tondũ nĩ kwarĩ gũthio mbara na nĩ kwarĩ na kwĩhingo mwĩhĩtwa rĩ tũtigũthoma hau hothe nĩ kuga nĩ ehĩtithĩtie andũ aya gũtirĩ kũrĩa kana kũnyua twĩ hamwe no rĩu Jonathani ndaiguĩte Jonathani rĩ gũkĩhĩtithanio rĩ ndarĩ ho ndamenyete rĩu ndũgĩthomere guo igue rĩu kĩrĩa kĩna thĩna rĩ arĩa maiguĩte na arĩa mataiguĩte wa Kenya ndiũĩ nĩkĩ gĩtũgiaga kĩondo-inĩ kĩmwe na tondũ ũcio agĩtambararia guoko agĩtobokia mũthia wa rũthanju rũrĩa anyitĩte igua-inĩ rĩa ũkĩ mehingĩte nĩ mahũtĩte biũ no nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa wa Saũlũ gũtirĩ kũrĩa no Jonathani tondũ nake aima mbara-inĩ arĩ oro mũhũtu nĩ haha ruma na kũrĩa agĩũka mũhũtu na ndaiguĩte mwĩhĩtwa na hĩndĩ ithe nĩ akugĩte agĩtambũrũkia rũthanju rũrĩa arĩ naguo agĩka atĩa igua-inĩ rĩa ũkĩ agĩcoka agĩikia guoko gwake kanua namo maitho make magĩthera ũguo nginya nĩ athitĩte kwanja rĩu anyitire ũkĩ na rũthanju akĩrũgucia kinya metagwo magua maguo kinya njũkĩ cio nyene iria ikwĩrĩire hau ciothe ciarĩ nda yarĩire ciothe hĩndĩ ĩyo mũndũ ũmwe wacio marĩ ho agĩcokia akiuga atĩrĩ thoguo nĩ ehĩtithirie andũ mwĩhĩtwa agwatĩirie ũguo nĩ agwatĩirie na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ kĩrumi ũngĩgwatĩria na kĩnyite mũndũ nĩguo ona nĩ harauga thoguo nĩ ahĩtithirie andũ mwĩhĩtwa agwatĩirie mũno ũguo akoretwo amehĩtithie oiga atĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩrũma irio ũmũthĩ nao andũ magĩgĩkorwo morĩtwo nĩ hinya mũno mahũtĩte na Jonathani nĩ arĩa Jonathani agĩkiuga atĩrĩ Kaĩ baba nĩ akenyararĩte bũrũri harĩ kandũ makwĩrĩngana na gũtirĩ parethia andũ mahũtie ta kĩonei ũrĩa maitho makwa mathera nĩ ũndũ wa ũrĩa maitho mao nĩ mahorokeire nĩ ng'aragu atongoria aitũ maitho mao nĩ mahorokeru gũtirĩ kĩndũ marona nĩguo matirona kĩndũ ona acirika angĩ matirona kĩndũ thoma wĩigue mathera nĩ ũndũ wa ũrĩa njamĩte kaũkĩ kanini maitho make nĩ matheru inyuĩ kuagai kaũkĩ ũyũ gathĩ ndũgetĩkĩre gũkua cona ũkĩ nĩguo githĩ gũtingĩkĩagĩrĩte makĩria korwo andũ aya nĩ kũrĩa mekũrĩa nĩ kũngĩ nĩ kwega mararegire rĩgathĩ arĩe marĩe oika matekũhatwo indo imwe thĩinĩ wa iria matahĩte ciatho ciao o iria monete nĩ ũndũ rĩũragana rĩrĩa rĩũraganĩtwo thĩinĩ wa Filisti rĩu tirĩ nini mũno ũguo nĩ ciũraganĩte mũno magĩkĩhũra Afilisti mũthenya ũcio mamarutĩtie Makimashi makĩmakinyia
Aijaloni nao andũ magĩkĩũrwo nĩ hinya mũno nao andũ makĩrũgĩrĩra indo iria matahĩte makĩnyita mbũri na ng'ombe na tũcaũ magĩcithĩnja o hau thĩ nao andũ acio magĩcirĩanĩra na thakame. Haya ona tina hau ngwendaga nona hawa thoma tetha handũ haho gwe harauga atiriri andũ o aya ri mehĩtithĩtio ri gũtikae kũrĩo ri na makaigua ri rĩrĩa Saũlũ amenyire Jonathani nĩ arĩte ri ũkĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ ona arĩ mwana wakwa ri anyitwo nĩ kĩrumi. Nona anyitwo nĩ kĩrumi akue nĩguo reke ngwĩre nĩ megũthoma tũkinya tũtinde tũgĩthoma nĩguo nona anyitwo nĩ kĩrumi heho akue nĩguo. Koguo rĩu Saũlũ ri nĩguo atiga kũrũa na Afilisti aje kũraga andũ arĩa marĩ ake na kũraga kinya mwana ũrĩa ũrĩ wake nĩ tondũ wa irio nĩguo no andũ acio no makiuga atĩrĩrĩ onokorwo nĩ waiga Jonathani akue nĩ tondũ wa wega ũrĩa ekĩte Ngai wake ndangĩreka akue. Okay nĩũndũ wa wega ũrĩa ekĩte wega yes hena kĩrumi nĩguo na nĩ gĩa moguo na Jonathani ona ndekũmenyaga Saũlũ handũ arũe na thũ anjige kũrũa na andũ arĩa marĩ ake arĩa mangĩthiĩ mbara nao nũguo nĩguo atongoria aitũ marekire handũ mathi makarũe na thũ maranjirie kũrũa na andũ arĩa marĩ ao ene. No Ngai nake no andũ acio nao makĩra Saũlũ atĩrĩrĩ makiuga atĩrĩrĩ andũ acio ngwĩciria nĩ raia ti raia rĩu toguo rĩu Mount Kenya makiuga atĩrĩrĩ mũraigire Rigathĩ wa Gachagua akue gĩtũhũthĩre Rigathĩ mũraigire Rigathĩ wa Gachagua akue nao Mount Kenya yuge atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa wega ũrĩa ekĩte rĩ Mount Kenya rĩ Ngai wake rĩ ndangĩreka akue. Amen. Roigwa nĩguo Ngai wa Rigathĩ ndangĩtĩkĩra wega ũrĩa ekĩte rĩ ona korwo president ariganĩrwo rĩ nĩ wega ũrĩa Rigathĩ amwĩkire nĩgetha one gĩtĩrĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ andũ acio makiuga atĩrĩrĩ ona Saũlũ igĩte Jonathani akue ona arĩ mwana wake rĩ tondũ wa mawega marĩa ekĩte rĩ egũkua Ngai wake ndangĩtĩkĩra. Rigathĩ ũrĩa wateithirie Ruto Ngai ndegwĩtĩkĩra Rigathĩ athire Ngai ndegwĩtĩkĩra Rigathĩ athinĩkane. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mawega marĩa waneka werĩ onokorwo wanathinĩkanio nĩ thũ rĩ onokorwo kwĩna andũ mana gũtunya rĩ onokorwo kũrĩ andũ magũtahĩte rĩ onokorwo kũrĩ andũ makwendagĩra ũru rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wega ũrĩa wĩkire rĩ Ngai waku ndekũreka ũthire ũkĩuga andũ makwendagĩra ũthire na njĩre atongoria haha nĩguo mawega marĩa twĩkĩte kanitha gũkahonoka aici gũkahonoka arogi mũndũ ũkire makĩrũa na mũthuri mainũka mena thayũ mũndũ ũkire ngoro inamĩte ainũka ĩna hinya wega ũrĩa twĩkĩte ndũrĩreka kanitha wa Ngai ũthire onokorwo tũrerwo kanitha nĩ tũgwĩkĩrĩrwo mawatho na tũritũhĩrio mũno nĩgetha tũremwo tũrenda kuga atĩrĩrĩ wega ũrĩa twĩkĩte nĩ ũndũ wa Ngai rĩ Ngai witũ ndangĩtĩkĩra tũthire Ngai ndangĩtĩkĩra kanitha ithire nĩwe ũgũthira no kanitha wa Ngai ndũngĩthira tondũ Ngai ararora wega ũrĩa wĩkĩte. Na hau nĩho ndĩrenda kuga kinya andũ arĩa makĩte kĩgongona gĩkĩ tũraka kĩa born again mawega macio wĩkĩte nĩ megũtoria maũru marĩa waneka mawega macio wĩkĩte kĩndũ gĩothe ũnyitĩte ũgaka kĩgongona gĩkĩ kĩa mũgambo gĩkĩ Ngai aheanire na njĩra ya mũgambo gĩkĩ gĩakĩtwo nĩ andũ kinya tũtoĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kawega karĩa waneka rĩ nyũmba ĩno ya Ngai ĩkiuga nĩ kũrĩka rĩ Ngai aririkane wega ũcio ũkorwo ũrathĩrĩirwo gũkua mwaka ũyũ ndũgũkua we nĩ ũkuona 2025 akorwo nĩ ũrathĩrĩirio gũthĩna mwaka ũyũ ndũgũthĩna mwaka ũyũ gũthira wĩ gĩtonga akorwo wathĩrĩirio mĩrimũ mwaka ũyũ atĩ ũkarĩa thigũkũ wĩ gĩtanda-inĩ wega ũrĩa waneka Ngai waku ndakareka ũkorwo gĩtanda-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩkorwo wathĩrĩirio ũthire wĩ bũrũri wa diaspora kũrĩa America German na Israel na kũrĩa kũngĩ na diaspora guothe angĩkorwo nĩ wathĩrĩirio maũndũ moru nĩ maroho ma bũrũri ũcio kana andũ anyu magĩgũikĩria ciugo kana makiruta kĩrumi makiuga ndũgatherema mawega marĩa wĩkĩte kwa Ngai matikũreka kĩrumi kĩu gĩkũnyite. Amen.
Amen. Egwa Saulo uri agwateirie kurumana. Akaruma Atoire mwana wake okambiriria kuria. Ndakwira. Na ke Saulo andu aria ehitithirie ndio mamuteteire. Niguo. Makirugama makiuga wega uria mundu uyu ekite. Gutuma andu aitu mahonoke. Niguo. Gutuma tuhonoke kuri Afilisti. Ucoke gucuna ukitu. Na niguo na gitie andu aingi. Waiga mundu wekwe wega uri ekite. Ngai wake ndangireka kwe. Na ni ndauga atiriri. Kiria wana ruta. Giga support wira wa Ngai. Ngai arotuma kindu kiu githarie mehia maku mothe. Githarie kiria giothe kiuru. Githarie kiria giothe wanathirikania nakio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Inyo ndamurathira muture muonaga wega. Muthukume na mukainukia. Uguo mwathire na ndege niguo mugacoka mwena ugima wa mwiri. Gutura ndimuhoyagira na Ngai uria waheire murigo wanyu ndakareka noge. Tondu Ngai aheire murigo wa kuhoera andu meja ona itare ndaingira social media. Ona itoikanenga rero ni mundu wina nja. Itoya andu ni magacoka guka. Koguo Ngai uyu ni ngumutia tondu aheire wira ugacoka guka. Koguo kumanira Ngai anjaririe maundu macio ri nduraga nyitereire mabururi macio. Andu aitu aria meja nduraga njirigiire mirigo yao ciande. Ndimathaithanagira utuko na muthenya. Ngai wanyu ri ndekureka muone uru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni warikia. What a wonderful message. Niguthi kurithoma riri. Ngwicirio na hindu ingi tukiendelea kuma hau. Na ni thengio muno na ni ungenagia muno ni uri oheanaga ndumiriri yo ya bururi na ukarikiriria na kumiriria mundu uyu wi haha. That was a very very wonderful message. Thank you. Na ni ngwenda maundu maya turaria mukamarekondaga na mukamaigaga wega. Nigetha riu gutikanagicokere maundu ta maria marari kuo hindi wingi. Ona he video da postire ngiona mundu uga atiriri. Kwani saizi ndio anaongea? Ngirigo ona kiwa ndikumucoke kumwira ate no ukirire kiuga reke tundigane naye na riu video yari ya tene muno so thank you muno ndungata ya Ngai no ndure wa bata muno riu ndi guthii na mbere kuhoera bururi uyu witu nigetha maundu macio ri Ngai agituiguire tha tuhonokie etiguo riu ngwiciria ni ugutuhe namba yaku ya thimu ni ukumiheanite no ni gucokera na no nyende utige wahoera andu aya tukirikia etiguo ini Ugienda kunyona Wednesday ngoragwo haria town Nyamakima building etagwo Modeline House haria ngari cia Naikuru cioyagirwo ungiambata ngorofa yo amo na niwe gothikiririe tondu ndaragiria mundu agacoka kunjuria niha andu ta igana rimwe makuritio uguo ri ukaigwa kinya nawe riu ni ukinyire handu ukarigwo ikaita gwitaga wega riu thikiriria wega niguo ungi muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima haria ngari cia Naikuru cioyagirwo building etagwo Modeline House wambate ngorofa ya mwisho na ndukaria na mundu wakinya ngorofa ya mwisho murango ucio na hatire ngorofa ingi muthenya wa Sunday ngoragwo haria OTC haria stage ni ya Muranga he ngari cia Muranga cia Kangima cia Kahatia cia Thika na ni hari petrol station ya Toto kanithe koragwo hau kanitha nene ari hetagwo Koinange hau ari Koinange na ndugathi Koinange ya Rugongo Koinange ya OTC Koinange ya Rifaroli ungiuka hau Sunday na ningenete ni agenira mukoretwo mugitucerera aria murajoini kanitha mwi Kenya aria mwi nja mabururi manaja ni ndirakena na andu aria maratucerera ama kanitha tofauti ngakena muno na gwitu gutithukanagi guthutukania wa kiremba no tari wa kiremba wa nguo ndaihu na nguhi gwitu woka no igwe kiugo kia Ngai we witwire Sunday ngoragwo hau muthenya wa Friday ngoragwo haria bypass ya Rwai wi haria Kamakis ukuoya ngari cia guka na Rwai na withika ukuoya ngari ya guka Rwai direct wahituka haria migunda yothe ya Kenyatta haria Kianda uhituke handu etagwo Afro Sayari hau Kianda hena stage etagwo Samata na ni hakorwo na rwino rwa Nairobi River stage yo etagwo Samata ri waigo ni ngari hau ri iyo kanitha ni ironekana nene ya ngorofa hau thiini kanitha nene umite na mwena wa Kangundo Road Utawala Kamuru Soka uguka kinya haria bypass uke toroka na mwena wa Thika Road kuma hau Kangundo Road guko guo ni stage igiri uigo stage etagwo Samata handu haraito muthanga muingi waigo hau ri ugukira bara cieri ona hau waigo ri ni urona kanitha mukiro uria ukahau kanitha-ini muthenya Friday na Wednesday na Friday nyonekana ukari kuona wata guka kuma Thinasara tondu ona kinya kwa andu marakinya kinya thaa 10 kuma Ramu Kitale Meru mugakinya thaa 10 11 ukatene na ndi ukagatene muno ni muroka
ngakorwo ni nogire muno na andu aingi magathi tutonanite tondu wambirie kuona andu thaa 2 ugakinya thaa 3 thaa 4 na ndu urarikio tigetie andu magana ni wega ugagiukaga tene nigetha nani ngoka tene tukarikia thaa 11 nigetha ngagithie kuhuruka ndigakinoge muno inyundu wa rucio njoke ndimwire kia mwisho Friday Sunday ino ya mweri 17 mugoka kigongona kiu uraigua ngiaria horo wakio nikia mugambo na kina hinya muingi wa andu na kina honio muingi kina hinya we wa githemba ukuringana uria Ngai aririe no ne mugutariria muno tondu ona ingitariria muno utari mwite gwaka kigongona giki Ngai ndangigwitikiria ni tugakorwo na harambe nene muno ya kurikia kanitha ucio haria Blue Spring Hotel ugoka Sunday githomo tugathomera hau Sunday tutigakorwo kuria town tugakorwo haria Blue tuthome kuma thaa 4 kinya thaa 8 kuma thaa 8 kinya thinacara na nuthu tugakorwo twina harambe ungigoka ni ngakena namba ya thimu ni 0723 006 332 0723006332 na ni tondu andu ana ringi mundu aratuma kindu akanjira stiraingira ringi ni uthia gwakora namba ni rehire thina producer no wega wandike namba eno hau to ni wega mikire ni 0790 75 38 98 0790 75 38 98 ikurehe Esther Wanjiru Nyutu namba eno ni ngoragwo nayo ni hana ndathiete ku register line ngitio kibandi na ndendete kuoya line ndu twari na mutumia ri na niwe wari na kibandi ri ni ndingiinukire ite na line line yo no ni ngoragwo ndi nayo ungioneyo ni arehe thina utumire wengi Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega nie ndarikia atukihoya ndaika nini Jehova Ngai tho mathani tu Jesu Kristo mwene hinya wothe ndagutiana ndakwambararia thengio ni tondu wa kunjokia mitambo-ini ino o ringi mwathani ithe witu ni ndagutia Ngai wakwa na ndakwambararia ithe witu mitambo-ini ino twananiana kiugo giaku kia ndumiriri kiugo gia kumiriria andu kiugo gia kumiriria bururi na riu Jesu no tugugutia no tugukwambararia to maundu maria mothe twanaria twanamona mwathani kiugo ndanaheana kiana twiko uteithio kuri andu ithe witu Kenya ona ngime mabũrũri ma nanja thengio mwathani tondu andu aria ithe witu wanarehe kuri ni me Kenya me mabũrũri ma nanja hoyage nao aria unduite muthinjiri Ngai wao aingi ao ni makuonete baba na ni njui ona aria mwathani utari uraringira kiama ni njui mwako uyu kiuga ni guthira ni gukuringika kiama kia magegania thiini wa ritwa ria Jesu aria me Kenya marathime mahe mawira ona bũrũri wa ritu hatuonekanire rugama na kanitha waku tondu we wi Ngai aria me mabũrũri ma nanja mwathani tondu waheire murigo ucio uromaririkana o mundu kuri ari marothukuma na thayu marothukuma na makainukia bara mwathani ithe witu iria cie mabũrũri-ini ndukareke imagomere mwathani ni tondu we wi Ngai mwega bũrũri wa Amerika ni njui andu aingi ni maramakaga mwathani no ni tondu no aigire Trump ni yo kaingira na ni maramakaga matigacokio mabũrũri mao mwathani ndaguthaitha ariria ngoro yake o toguo araigire o nyumba ndi gukorwo na Biblia na no kinya andu makomakeria kiugo kia Ngai Jehova ritwa riaku rirogocwo o toria waigite thi yothe ati ni gukahoyo Ngai umwe na rikoro undu uyu atuma thiini wa thi yothe ithe witu we ogoco na wa barare mabũrũri maria matakuwe makumenye makiria ni tondu wi Ngai mwega mwathani ni tuya andu aitu mekuruta bũrũri ucio na thayu na ni mekwendeka makiria ni tondu we wi Ngai aria arwaru aria mehatikaine aria mena macira othe ni tondu wa wega waku Ngai uromonera kihoto kiao atumia ndigwa aria mararira monere kihoto kiao mwathani angi mararira ni mathina gutunyo indo ciao angi kuhinyiririo magoti-ini mwathani twaguthaitha baba utuiguire tha no tuhonoke mauru-ini tondu Ngai mwega uguo niguo ndahoya ni turaririkana harambia mweri 17 ari othe makarugama na undu uyu marathime meke wega na tondu waigire ni guthura aria megwaka mwathani mundu uyu thurite ndukae kumurathima nigetha kiugo giaku kiria waririe gikinyanire uria waigire kanitha ucio warikani ugathakaria miturire ya andu ni kuri andu makahona tene na tene ni kuri andu magatongana matigathina mwathani urohingeria andu aya ritwe ni raithe Ngai ria muriu na roho mutheru twahoya ona twetikia amen amen God bless you so much mugene idalia asante Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari hoyani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa miguda no hoyani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project-ini citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha
200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria nĩ ndagĩka ithano kuma Matu Town nĩ hutĩtie barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass buroti ya 50 by 100 nĩ 350,000 cash handũ ha 370,000. Oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Shamba ni title na ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited turagwĩtĩra makutano Success Gardens Phase 2 ndagĩka 40 kuma Nairobi na ndagĩka 7 kuma interchange ya makutano tũgĩkũngũĩra mĩaka 4 ya wendia na ũheani wa title. Thogora witũ nĩ tũhũrĩte ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 turakwenderia na ciringi 450 ũkĩgũra cash na ciringi 500 ũkĩgũra na installment ya mĩeri 6 no ũrĩhe mos kuona buroti ici o muthenya. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0727 00 44 55 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Ruiru Town, BD House, 3rd floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.